Namba nene ya ciĩko iria imwana ciatũngagio nĩ atiri ao rĩrĩa ciarua nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire gĩkundi kĩa athuri a kĩama kĩa Ma gwĩkĩrĩra irua rĩa imwana na njĩra ya ũndũire, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũteithĩtie hanene. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ithuĩ tuge wĩra ũyũ nĩ witũ ta athuri, nĩ kuona atĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũra rũrora. Ona mathiĩ kanitha-inĩ kũruĩra kuo, matirĩ na mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Na nĩkĩo marathiaga kũnyua bangi, makanyua njohi. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ ũrĩa nĩwe ũtongoragia mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ, augĩte mwaka ũyũ nĩ marahotire kũruithia imwana makĩria ma 4,000, kũrĩa maranyitanĩire na anyiti itemi ngũrani, nĩguo gũteithio na arĩa matararĩ na ũhoti wa mbeca kũrua. Ciana icio ciothe nĩ tũrahotire kũruta wĩra mwega na gũtirĩ ona ũmwe wonire ũru. Ndĩna ngatho nĩ riboti ĩrĩa ndĩkĩtie kũnyita kuma kũrĩ ona anene a thirikari. Ta rĩu ndĩrarĩ mwena wa Narumoro mũthenya wa ira, mwena wa Nyĩrĩ. Na ndĩrakena nĩ OCPD kũnjĩra atĩ athuri kũu mararutire wĩra mwega mũno. Igua tũiganĩire, ona rĩu ũguo hihi irua rĩrĩa tũgũcoka gũkorwo tũkĩharĩria nĩ rĩgakorwo rĩnene makĩria marĩa mangĩtwana korwo tũkĩruithia. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mathingatĩte aciari kũmaneaga imwana iria irarua, kuona nĩ marũngaga mĩtugo yao, makarorwo na ũbacĩrĩri, na makĩria gũthomithio ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Anake acio gũtirĩ gĩthomo matũthomithagia, matũthomithagia o mĩtugo mĩaganu. Rĩu ũngĩkompea ihinda rĩu na ihinda rĩrĩ tũrauga, athuri hĩndĩ ĩrĩa moire jukumu ĩno, ona mwanake ũrĩa ũragimara ũmũthĩ ũyũ, mĩtugo ĩyo ona ndangĩkũmenya nĩ ĩrĩkũ. Tiri twakorwo twĩna thĩna wa mwana, na nĩkĩo tũgĩaga na ũhotani, tondũ angorwo nĩ mũthuri ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũruithagia, nĩ mũthuri wa kĩama kĩama. Ũrĩa twĩhokete atĩ aruithia mwana ũcio na arĩkie kũinũka, tũtiĩtĩkĩrĩtie mũciari oimwo thutha mwana ũcio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ maiguaga maiganĩire mũno, tondũ mwana arutwo mĩtugo na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ, ona akiumagara mũndũ ũcio no mũgima. Thĩinĩ wa irua rĩao, makoragwo makuruhanĩtie ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, arĩa maroraga imwana icio ũrĩa kwagĩrĩire. Thuri tiga rĩu kũmataara kĩenendo kwĩ Ũgĩkũyũ na kĩũndũire na mũtũrĩre, athuri nĩ maramwethera professionals. Nĩgetha makera mwana ũcio atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ twathiĩ kwarĩria ciana ici nĩ tũraciĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ta rĩu nĩ mauma kĩrathi gĩa standard 8, tũkamera rĩrĩ nĩrĩo ihinda ũratua mũndũ ũrĩa ũrenda gũgatuĩka. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.